Rũhonge rwa KWS rũkoretwo rũgĩkinyanĩria mĩtaratara mwanya mwanya kũhĩta njogu nĩguo kũhorohia thoranio ya andũ na njogu na oho kũng'ethanĩra na ũguĩmi wa nyamũ ici. Tunatumia teknolojia mbalimbali kuweza kumonitor movement ya wanyama wa pori na hasa wale ambao tunaona ya kwamba inasababisha hizi mizozo, tunaweza kuona movement zao na tunaweza kuchukua hatua kwa wakati ufaao. Njĩra ĩmwe rũkoretwo rũkĩhũthĩra nĩ gwĩkĩra kamũtambo gaka ngingo-inĩ cia njogu nĩguo cikahota kũrũmanĩrĩrwo nacio kũrĩa guothe cirathiĩ. So we are able to get information on who is this notorious fence breaker. Then we can give you a code and then we monitor you on foot. Then we get the footage from the camera traps. Kuona ti ũhũthũ gwĩkĩra kamũtambo gaka njogu-inĩ ciothe, kaingĩ maabitha a kũrira nyamũ mekagĩra njogu o iria cionekaga tarĩ cio ndongoria cia rũru rwa njogu kana iria ciũĩkaine citikindagĩria thĩinĩ wa itoka cia nyanjara. Ĩmwe ya njogu ici yũĩkaine ta Njenga na maabitha aya marauga ũtaaramu ũyũ nĩ ũmahotithĩtie gũthara Njenga ũrĩa ũĩkaine ta mwendi thabarĩ na atuĩkanagia rũnyanjara rwa Tsavo nginya rwa Amboseli, kaingĩ agĩtuĩkanĩria mĩgũnda-inĩ ya andũ. The most notorious one on fence breaking is Njenga. Njenga was collared in Tsavo East and he came all the way to Amboseli and now he's semi-resident to Amboseli and then now he's back to Tsavo. Maabitha a nyamũ maugĩte ũhũthĩri wa mĩtambo ĩno ĩrĩa yohithanagio na kamera cia kũrũmanĩrĩra na mĩgendere ya nyamũ ici nĩ ũkoretwo ũrĩ na umithio ũmenyereri-inĩ wa nyamũ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.